Joyce Nyambura kuma itũra-inĩ rĩa Gathaiti Ndĩritimo kũrĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa aciari arĩa maihũrĩtwo nĩ ruo na maithori makĩria rĩrĩa araririkana mwana wake Eric Mwangi na ũrĩa kwa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 matarĩ monana. Tarĩki 25 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ mũhetũku, Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 23 akiuma itũra-inĩ rĩrĩ na nĩguo athiĩ agethe wĩra nja wa bũrũri. Kũringana na Nyambura, mũriũ athereirwo kũrĩ kambuni ĩmwe nĩ mũratawe na akĩrwo nĩ aratwarwo handũ nja wa bũrũri na wĩra ũrĩa ũkorwo akĩrĩhwo mbeca nyingĩ. Eric athire through Russia, through connection na connectirwo, although no ndamenyaga wega biũ kana nĩ Russia arathiĩ, we nĩ wĩra erĩirwo. Rĩu ũrĩa wamũconnectire rĩ, amũconnectire he mũndũ ũngĩ wetagwo Sis Maria, yani iyo namba ĩyo atũma rĩ yani ĩsĩvĩtwo Sis Maria. So rĩrĩa athire rĩ, agĩthiĩ no akinya rĩ, nĩ anjĩrĩirie agĩthiĩ nĩrĩo atwĩraga atwarwo training ya tianga ya jeshi anga gĩthemba ta kĩu. Rĩu atwarwo training rĩ, Eric kũu nĩ gũtwamũragia na nĩrĩo amenyirie atĩrĩrĩ Russia ndaũĩ biũ kana nĩ Russia. No thutha wa kiumia kĩmwe makĩaria na mũriũ akĩmwĩra atĩ mwena wa Moscow Russia kũrĩa aheirwo mathomo ma ũrangĩri ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe na akĩneo matharaita ma mbara na kũingĩrio mbũtũ-inĩ ya jeshi na arĩa makoretwo makĩrũĩra bũrũri wa Ukraine. After Kenya Russia thũ nĩ mamũthiũrũrũkirie tondũ ahĩtũkĩire njĩra nyingĩ, erĩtwo kwĩna mawĩra tofauti na no akinya atwĩrire eroke kũjoin military na ajoin military nĩ ekire training ya 1 month na 1 week. After arĩkia training that day after rĩu marĩkia training nĩrĩo anjĩra nĩ matũmwo battlefield na akĩnjĩra arĩa marĩ mbere yao rĩ marameraga mamerire kũu ti kwega. No ica ikuhĩ ndeto ĩrĩa yumanĩte na bamĩrĩ ĩno nĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa monire rũrenda-inĩ rwa Facebook ĩrĩ na mbica ya Mwangi gũkĩrĩkana nĩ ũmwe wa arĩa makuĩrĩire mbara-inĩ ĩno. 24 nĩrĩo atwĩrire nĩ matũmwo haro-inĩ. Kuma hau rĩ tũtiakominĩkĩtire nake rĩngĩ, Eric tũtirĩ twaranĩria rĩngĩ, no kuma kĩndũ mweri 8 rĩ ũkĩona nĩ athoma message cia WhatsApp. Kuma hau tũtirĩ twaria. Rĩu nĩrĩo finally thutha-inĩ tũracokire kuona mitandao-inĩ atĩ Eric nĩ akuire, although hatujui hatuna kweri. Aikari magĩtetia thirikari kumana na kwaga kũgitĩra ciana ciao na iria irakuĩra nja wa bũrũri igĩthiĩ gwetha mawĩra na itakũmenya ũgwati ũrĩa ũramakũrĩra maitho. Mundavadi we tondũ nĩwe wathurirwo mũnaruto nĩ tũkwenda kuona kĩhoto kĩa mwana ũcio tondũ mwana ũcio nĩwe nyina arehokete, gũtirĩ kĩndũ ona tũngĩrwo tũmũgĩre Russia tũtingĩhota gũthi process iria ithiago, mbeca tũtirĩ na mwana witũ tũtirĩ, tũkwenda kũrĩrwo nĩ mwana nĩ tũkwenda kũmuona. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkĩhoya thirikari kũmateithĩrĩria gũcokia mwana wao gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo mahote kũmathika na ngoro ciao ikorwo ikĩiganĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndĩritimo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.